Ũrĩithia wa mahiũ nĩguo ũroragwo igũrũ nĩ gĩcunjĩ kĩnene kĩa aikari a Kajiado, ona gũtuĩka rĩrĩa kwagĩa na ng'aragu, ũrĩmi ũyũ nĩ ũhutagio na njĩra nene. Rĩu thathaitĩ ya ũrĩmi wa mahiũ ya Sahiwal nĩ ihinyĩrĩirie aikari aya gũtua ũrĩithia ũyũ biacara nĩguo mongerere ũguni ũrĩmi-inĩ ũyũ. Thathaitĩ ĩno yugĩte nĩ gũteithia arĩmi kuona mbegũ iria cirĩ na mũingĩ wa iria na nyama, na oho mĩthemba ya irio ĩrĩa mahiũ maya magĩrĩire kũheo. Kwa miaka mingi watu wa Kajiado wanafunga ng'ombe kienyeji, lakini siku hizi tunasema hapana, twendeni njia ya teknolojia, njia ya kisasa. Hao ng'ombe wa Sahiwal wanaweza kuwa na bei mzuri kuliko wale ng'ombe wa kienyeji, na tunashirikiana na wataalamu wa KALRO na Kenya Livestock Breeders Association tuweze kuweka ng'ombe ambao ni wa hali ya juu kabisa. Na katika ile hali tunawasaidia waweze kutambulisha mifugo wao kwa njia ambayo ni bora, na pia tunawasaidia katika kupata maelezo kuhusu zile breeds ambazo wanaweka. Nginyagia rĩu ikundi cia atumia kaunti-inĩ ĩno nĩ cikoretwo cikĩgunĩka na marĩhi ma iria thutha wao kwendia iria rĩrĩa makama ndĩri-inĩ. Mwezi jana ile pesa ambayo ilitoka New KCC kwenda kupitia kwa group moja ambayo ndiyo kubwa inaitwa Masai Women Dairy Cooperative ilikuwa kama 58 million ambayo imeingia account, imekuja kwa akina mama wa Kajiado County. Makĩria ma ng'ombe 700 nĩ ciandĩkithĩtio nĩ thathaitĩ ĩno nĩguo gũteithia arĩmi kũiga rekondi na oho kũmetĩkĩria kwendia nyama nginyagia nja wa bũrũri. Ngĩribotera Inooro TV, ngetwo Karo Kĩnyugo Mwaura. Kiwango hii